Shine mafitha borithi maikorwo makiheana gitio kiao kuri mugeni uria tucereire Hakainde Hichilema ni president wa Korea bururi wa Zambia. Na riu tugicokereria ni ati ethai ngui thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 ni maraika kana ni marakaira thirikari izigirire kihoto kiao ni giathingatwo mbere ya ituika ria utongoria wa bururi. Ethari ngui aya aria kwa makiria ma miaka 10 makoretwo magikara matura-ini matiganite kaunti-ini ya Nyeri maugite o ihinda ria githurano ni maheagwo ciraniro cia kuheo migunda, ciraniro itacoka kuhinga. Wangari Maria wa Magana na ripoti ino. Kwa ihinda rĩa miaka 15 ethari ngui aya agahiha cia thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 makoretwo magikara mai mari iroto-ini makihoya wikaro matura-ini matiganite ma kaunti ya Nyeri. Ithuno twende atwite tucemanie tumutware na tumwire andu itu aria mahorirwo 2007 gutiri ono mwe witu wageire mugunda. Riu moritie thirikari imahingirie ciraniro na kumahe handu mangita hao makiuga ni manyaririkite kwa ihinda iraya. Ihoya ritu ni akiuma gite-ini o uria angihota atigirire andu aya ni magia gwa guikara. Ithuĩ turoka twenyihitia. Maugite aingi ao mari na migunda mari maga na biashara marutaga kaunti-ini ingi nja wa gitaro gia gatagati iria matiganeirie na magioka kaunti-ini cia Nyeri, Embu na Kirinyaga makiurira mbara ino indi matire mayukio na magitamburika ta aikari a icigo ici. Twathie kundu ukona tukidiscriminatwo okorwo ni basari niona ni mwaka ndiranjirie kuona fure na kou mbere twathiaga kibande giaku kiarorwo woneka we wa Eldoret kana kundu na kou ukerwo we nduri wa Nyeri. Gukiri uguo ni marathingata ateti na muingi uri wothe urumie thayo niguo bururi ndukanarike ringi ciiko-ini cia uhaguku wa thayo. Generation ino nini ndirenda ihuthire classes nigetha igie na utonga. Nie ni nguhoya muno security ya Matiang'i ikorwo maitho gukomesha anake acio mahuthagirwo tuna makenagirira maraheo ngiri magathie kugura magakorana na thigari makakua tuhu. Tafadhali kaba mungeiga thayo ni tondu okoro kwari na thayo kuria twari ithe tutingiateire indo citu. Ngiribotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana.